thirikari ya kaunti ya Nairobi ikiuga ati kumagia umuthi Jumatano ni kwanjiriria gukinyaniria nyongerera ya marihi ma kwegemia ngari ma ciringi kuma ciringi 200 hari o ngari guthie kinyagia ciringi 400 na ni uhoro uria uroneka no wanjiriria gukinyanirio muthenya wa umuthi. Muthenya wa ira ndiraraniirie na minister kana ira hwaini ndiraraniirie na minister CC wa ukui guku Nairobi etagwo Hitan Majevda na arauga watho uyu nduragwa na no kinyagia ukinyanirio muthenya wa umuthi na uguo umuthi kuringana na thirikari ya kaunti ya Nairobi ni manjiriria gukinyaniria na watho uyu. Njoroge wa Githĩnji haha Aga Khan niho keheri karia gakoragwo na uingi wa ngari nyingi muno na toguo urona bica-ini yaku guku keheri gaka gakoragwo kaihurite ngari gugikinyiria mathaa-ini maya ma thaa 2 o muthenya na ni undu gugikinyiria thaa 2 thaa 3 ndungiona handu ha kwegemia ngari yaku no gukinyiria riu mathaa-ini maya ma rucini ni ukuona kumana na watho uyu mweru wa thirikari ya kaunti ya Nairobi ni ukuona kuria thiini kwina mianya mingi muno itari na ngari. Uguo ni kuga ene ngari hihi ni maiguire haho kana metigira kana mona hihi muhuko wao ni ugukihorokera muno na uguo maga kurehe gukana ngari ciao. Uguo kaingi uguo ni hena uhotekeku ati mahuthirire ngari cia ukui wa muingi. Ririkana thirikari ya kaunti ya Nairobi kiuga gitumi kiayo gukinyaniria watho uyu wa kuongerera marihi ma kwegemia ngari kuma ciringi 200 kinyagia ciringi 400 ni marauga ati marakinyaniria kuringana na watho uria wahitukirio ni bunge ya kaunti ya Nairobi. Watho uria waugire ati uria wetagwo finance bill na wafatie gukinyanirio kuma mweri-ini wa kenda na niguo wagathikire marihi maya kuma ciringi 200 guthie ciringi 400 na thirikari ya kaunti ya Nairobi uguo rauga murigo tu wayo kana angikorwo he mundu kuorotwo tiwe fatie kuorotwo indi ni ma MCA a thirikari a kaunti no ya Nairobi na uguo watho uyu ugithie na mbere na gukinyanirio. Njoroge wa Githĩnji ririkana tirita ria mbere uranjia gukinyanirio ni amu hediria governor wa mbere wa kaunti ino ya Nairobi Evans Kidero aingirire wabici abatiririe marihi maya ma kwegemia ngari kuma ciringi 150 guthie nginyagia ciringi 200. Thirikari ya governor Mike Sonko ni irega kuga ni kuongerera marihi maya ni irega kuga ni kuongerera marihi maya kuma 200 guthie kinyagia 300 400 no magicoka ikinya thutha na magicokia 200. Uguo riu marakinyaniria uria maugite hau kabere na watho ucio wahitukirio ni bunge ya thirikari kana ya kaunti ya Nairobi. Watho uyu uraruta wira guku Nairobi ya gatagati watho wa ciringi 400 kwegemia ngari na kuria nja ya Nairobi kuria kuma Allsops Mwiki Makadara guthii ugwa Koroneta Lang'ata kuria Westlands nja ya Nairobi hanini nja ya gatagati ka Nairobi kurarihio ciringi 200 kwegemia ngari. Na ririkana Njoroge wa Githĩnji ithabu riria rikuo bururi-ini ni ati Nairobi gukoragwo na andu ta makiria ma milioni 4 na andu acio milioni 4 gukoragwo andu gicunji kia 40 mahuthagira ukui wa muingi na ni ukukimenya ngari cia Nairobi ni ikoragwo igemetio na njira iri ifatie na andu agi gicunji kia 40 nao mathiaga mawira mao maguru na uguo ni kuga andu aria mahuthagira ngari ciao tu cia ukui kana cia ukiumbe ni andu gicunji kia 20 tu hari igana kia andu aria maikaraga guku Nairobi na ni tugukorwo tukigeria kwaria na andu aria marehitukira haha nigetha tuigue maoni mao megemaine na uhoro wa kuongererwo kwa marihi maya nigetha tuigue marauga atia aingi ao ni ugumenya ati ni maranyita mbaru ikinya riu tondu ni rigukorwo rikieheria mihatikano guku thiini wa kaunti ya Nairobi na uguo ona kungikorwo hihi ti ihinda riri tugukorwo tukeraniria nao ni tugukorwo tukeraniria nao ndagika-ini cigukana ni tugukorwo tukimarehera mohoro maya kana tukirehera mwiroreri witu mohoro maya mathaa-ini macio mangi mohoro-ini ma Inoro miaraho na uguo niguo kuhana. Ririkana gaka ni kegemio kamwe ni kuri na kungi kuingi no kuria guothe twahetukira turona bica ya ngari citaihurite kuria ikoragwo ciihurite mahinda-ini macio mangi. Ndugu, habari yako? Reke twaranirie na umwe haha wa mwehetukiri. Habari yako? Mimi naitwa Harun Njoroge kutoka Inoro TV. Labda tueleze wazo hili la serikali ya kaunti kusema kwamba wataongeza fee ya kuegesha magari, labda unalichukulia vipi? Kuongea ukweli
ni wazo nzuri. Kwa kivyangu naweza fikiria kumekuwa na msongamano wa watu, magari, lakini hiyo ita encourage watu unatembea, unaacha gari nje, na pia infrastructure ya county tunaweza kuihifadhi vizuri. Kuna wale wanaodai kwamba watu huamua kutafuta magari ama kununua magari ya kibinafsi kutokana na sababu za kuwa hakuna utaratibu katika usafiri wa magari za umma hapa jijini. Labda hilo ni kweli? Hiyo ni kweli, lakini pia ukiangalia serikali imekuwa na, hata kama hiyo mipango haijaweza kufikia, kuna hiyo mipango, wakaweza kwanza kupanga hiyo mipango, ujue ukifika mahali fulani utafika kazini kwa namna fulani. Hiyo inawezekana. Nikupatia mfano kama mimi saa hizi nimekuja na gari la moshi. Limeniweka huko chini, lakini kwenda kazini si ngumu sana. So kukakuwa na hizo alternatives, si lazima ikuwe gari la moshi. Kulikuwa na proposal ya BRT. Ikawezekana pia ipangike vizuri. That is doable. Kwa sasa tunaona baadhi ya maeneo ya kuegesha magari yako nusu, ni kana kwamba baadhi ya wenye magari ya kibinafsi walihofia bei hii ama gharama hii ya kuegesha magari. Ni kweli, wengi wetu tumeona hivyo. Ikiwa public means, pia kuna investors kwa hiyo sector. So inafaa kuwa watu wajadiliane. Investors, kuna hizi alternatives mko nazo, lakini pia kijiji, unajua sasa mji wetu umekuwa so kwenda standards za kidunia, lazima pia vitu kama transport tunapanga vizuri. So si njia moja tu ati county wajiangalie wenyewe. Sawa, hiyo inahitajika, lakini angalia pia investors, mkiwatoa hapa wataenda wapi? Such plans, Tunashukuru sana. Asante sana kwa muda wako. Uguo niguo kuhana ucio ni umwe waria marathie maguru ku Nairobi, na arauga ni arakenera muno gukorwo ati gutire na muhatikano wa ngari kumana na kuongererwo kwa mbeca icio cia kuegemia ngari. Na ririkana undu uria ukoragwo wi thina Nairobi ni mubangire wa tauni ino ya Nairobi, ugakora kwina mihatikano mingi muno ya ngari, uhoro wa ukui wa muingi na matatu cia muingi ugakorwo wi kihinga hari uthii wa na mbere wa tauni ino. Na ririkana thirikari ni ikoretwo ikianjiriria mubango wa ukui wa naihenya kuma Thika guka guku Nairobi na kuma barabara iria nene guku Nairobi, no indi undu ucio nduhotete gukinyanira, na hihi riri no rimwe ria ikinya riu kana makinya macio magutigirira ati mucii wa Nairobi no wathira muhatikano. Njoroge wa Githinji riu ngwamba gucokia mwaro kuri we. Ni wega muno mundu ugwitwo Harun Njoroge ndu wa ripoti yaku. Harun Njoroge ekwaranagia na ithuĩ kuma kuria Nairobi ya gatagati, haria hena kana kuria kumwe kuria kuongereirwo thogora wa kuiga ngari niguo parking. Ririkana thirikari ya county ya Kiambu ya Nairobi ni yugĩte ati ni kuongerera thogora wa parking, na nginyagia ene matatu ni manegenete na ni maracemania guku Nairobi. Tugutu kumenyithia maingi muno megie uhoro ucio kana maundu maria mareyumiria kuringana na kuongererwo kwa thogora wa parking. Ririkana thini wa studio twina ageni matucereire na tuko tukiaraniria na thutha kahinda gatari kura ni gukorwo ngikumenyithia no Kenyambe gutware kuria Kiambu hanini nigetha twaranirie na mwandiki wa mohoro ugwitwo Gikunga, tondu speaker wa Kiambu ugwitwo Stephen Dishon aheanite mwerekera ati bunge ya Kiambu ni kongerera ihinda niguo marikie kwariria mitaratara ya kuhagura governor wa Kiambu na munini wake. Kana ihinda riri ria thiku mugwanja nginyagia thiku 10 ni kuhotithia aria mategemanirie mitaratara iyo ya matandire thitango ciao na kuheana kihoto kiao. Reke tunyitane na mwandiki wa mohoro uria kwaranirie na Disho uria ni speaker wa Kiambu mundu gwitwo Charles Gikunga wa Kariuki. Gikunga ni ngatho muno. Riri ni inoro rucini kaunti-ini ya Kiambu, no muthi twambite hema kiroko kia rucini wa muthi bunge-ini ya kaunti ya Kiambu kuria mihango itari rarugama ya urugari wa giuteti, ngucanio cia utongoria, no wagirwo ni guikarira ha, no kuma na no gutigwo. Kumagia gavana Waititu erwo ni igoti rigacoke kuingira wabici cia kaunti ya Kiambu, gukoretwo na uteti thiini wa bunge ya kaunti ino, kuona ni ati kumagia hindi iyo deputy governor James Nyoro erwo nake niwe guikarira giti kiu ni gukoretwo na mogaruruku maria makoretwo namo makibingwo kana makiregana namo ni MCAs matiganite, na kuoguo guku bunge tugakora ati nake nao MCAs ni maikarite thi na magatabania mihango itiganite ya kuhagura andu aria hihi kuroneka matakoretwo makinyita
munini wa gavana Baru wathani-inĩ wake makiambĩrĩria na kũhagũra Karũngo wa Thang'wa, na mũthenya wa ira naguo nĩtũronire MCO aya nao matengemania mĩtaratara ĩrĩ, ũmwe wa kũhagũra mũnyinyi wa gavana deputy James Nyoro, na ũcio ũngĩ naguo nĩ wa kũhagũra gavana wa kaunti ya Kiambu Ferdinand Waititu. Nĩ tũrĩ na speaker wa gĩikaro kĩu kĩa mbunge ya Kiambu etagwo Stephen Idisho, na no tũmũrie kĩroko kĩa mũthenya ũrũ mũthenya atĩrĩrĩ, hihi nĩ twetereire gũkorwo kũhorerete kaunti ya Kiambu na nginyagia rĩu gũikarĩte atĩa? Mũmbunge wothe no arehe motion thĩinĩ wa mbunge warĩrĩrio nĩ mbunge, bata nĩ akorwo kana we mwene nĩ ekũhota gũcaria andũ aiganu a support motion wake, nĩgetha ũrĩa arenda gũthiĩ angĩgĩa na arũmĩrĩri aingĩ, speaker one namba ĩyo nĩyo yaiganĩra, no kuge kuga motion ũcio kana wendo wa mũmbunge ũcio nĩ waiganĩra na nĩ agĩa na arũmĩrĩri aiganu agũtũma gũthiĩ ũguo ahoya. Koguo niĩ ta speaker, motion ĩrĩa yothe ĩrehagwo nĩ members, wĩra wakwa twĩna clerk nĩ kũrora kana one, motion ũcio nĩ wakinyanĩra na ũrĩa katiba yugĩte na watho ũrĩa ũtongoragia county governments, nĩ gwĩtagwo County Governments Act of 2012, na kana ningĩ nĩ ũhoro ũcio nĩ waiganĩra na standing orders citũ. Koguo nĩ kwarehirwo motion wa Karũngo ũguo waiga, na nĩ twarorire kana nĩ ũkinyanĩirie ikĩro cia watho, na tukona nĩ ũkinyanĩirie ikĩro cia watho. Kũrarehwo motion ũngĩ ira o ũguo waiga wa ngurubu ĩmwe kwenda kũhagũra gavana Waititu, na motion ũcio wĩtagwo impeachment, nayo ngurubu ĩngĩ ĩroiga nayo no ĩkũrehe motion ũngĩ wa kũhagũra deputy governor Nyoro na kiume gĩturwa-inĩ gĩake. Ndĩ speaker twĩna clerk na andũ arĩa tũrĩa tũroraga mawatho macio, nĩ tũronire motion ĩyo yerĩ nĩ ĩrakinyanĩire stage ya mbere ĩheanĩrwo notice, na yaheanĩrwo notice kũringana na standing orders yugaga motion ũcio ũdebatwo thikũ 7, no rĩu ira ũrĩa kũrarĩ no kũheanwo notice. For example, nĩ kwaheanwo motion wa kuga atĩ governor, deputy governor atĩ ena mental incapability na physical. Rĩu mũndũ ũcio woiga ũguo rĩ, ndũngĩmũgiria kuga, tondũ mũndũ wothe na right ya kuga ũrĩa gwĩka atĩa ekwenda kuga, no ena kĩbarũa kĩnene hĩndĩ ya gũka motion approve na nyamũ ciĩtagwo medical records kuma gwĩ ndagĩtarĩ wa thirikari, kana arĩa angĩ nao maraigirie ũhoro wa Waititu, maũndũ marĩa Waititu ekĩte atĩa ekĩte, nao no mũhaka nao moke na kĩndũ gĩtagwo evidence kana substantiate atĩ maũndũ macio maroigire nĩ mama. Mũndũ aga kĩndũ gĩa kũ-prove kana gũ-substantiate, rĩu motion wake no wage kuona ũtheri wa mũthenya ũyũ ũngĩ. Nĩ watũhe procedure ĩyo yothe ũrĩa gũthiĩ, na nĩndĩramenya ona gũgĩkahagũrwo gavana no gũgagĩthio nginya senate. Na kĩũria kĩngĩ gĩkũria kwa ihinda rĩrĩ, scenario ya mĩjadala ĩyo yerĩ nĩ yahĩtũka na deputy governor hamwe na gavana nĩ mahagũrwo gũkũ mbunge-inĩ, kũngĩthiĩ atĩa? Wa mbere ndikĩra kugora kũngĩthiĩ tondũ no twetereire kũngĩthiĩ, tondũ gũtirĩ gwekĩka ũguo to Kiambu ona Kenya yothe kuma rĩrĩa twambĩrĩirie devolution gũtirĩ gwathiĩ ũguo. Na actually ũũ nĩguo ihinda rĩa mbere kũrehwo mission ĩrĩ ya kũ-impeach governor na deputy wake, na watho ũkiugaga governor agĩkorwo atarĩ ho na deputy rĩ, mũndũ wa gatatũ nĩ speaker, no ũngĩkĩrũgamĩrĩra kwa thikũ 90 kana mĩeri 3 kinya kũgĩe na gĩthurano kĩngĩ gĩa gũthura governor. No niĩ ngũkiuga atĩ ũcio nĩ tiguo wendo wakwa ĩtingĩenda gũthiĩ nĩgetha ndũgamĩrĩre, niĩ ndĩ speaker ndĩ okay na gũkorwo ndĩ speaker, no kũngĩgĩthiĩ ũguo rĩ tũngĩrũmĩrĩra watho ũrĩa ugĩte. Ihinda rĩa mbunge rĩthiĩte na mbere rĩgĩthiraga, na majority ndĩraigua uga kwahoteka hihi no mahoe mongererwo ihinda, nĩ kuona nĩ marenda hihi kũjadiliana kũrora na gũtigĩrĩra nĩ marĩrĩria ndereti ici matahingĩte mwaka shughuli cia mwaka ũyũ. Ũcio nĩ mwandĩki wa mohoro ũgwĩtwo Gĩkunga wa Kariũki, tũkoragia nake kwaragia na speaker wa kũrĩa county ya
kaunti ya Kiambu makere na speaker wa kaunti ya Kiambu Stephen Ndisho na nĩ makaria ũhoro cio wĩgiĩ ũhoro wa mĩtaratara ĩyo twarĩtwo mbunge ya Kiambu ya kweria gũkũhagũra gavana ũndũ ũmwe na mũnini wake. Haya nĩ gũkũrĩte gũkũ thĩinĩ kana mwena ũrĩa ũngĩ wa studio ĩrĩa ĩngĩ studio B twĩna ageni macerete ndĩna ageni maigana ũna macerete gũkũ thĩinĩ wa studio tũkĩaria ũhoro wa technology nĩguo ũthii wa na mbere wa kĩrĩu na ndĩrona nĩ marĩkĩtie gũkinya gũkũ thĩinĩ wa studio kana studio ĩrĩa ĩngĩ tũngĩta studio B. Na ngwambĩrĩria na mwena ũrĩa worio ngĩhoka nĩ ũranjigua mwena ũrĩa worio ũtwĩre rĩtwa rĩaku na nĩkĩ wĩkaga ndagĩka nini. Gĩtagwo Daniel Kuria. Yes. Nyumĩte mũciĩ wa Naikuru. No ndutaga wĩra gũkũ. Nĩ twajire product ya Skiza na Citizen. Nĩ ũndũ wa kuona ũrĩa aini aingĩ mendete kũingĩra kwendia wĩra wao wa music. Tugakĩmateithĩrĩria nĩgetha magakiona income ũhoro-inĩ wa wĩra wa ũini. Nĩ wega mũno ndĩrona na nĩ mũriganĩtie na mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Faũrũ. Faũrũ kũhana atĩa? Gũtirĩ ũru wa gĩthĩnji. Niĩ hamarĩtwo makwa njĩtagwo Paul Irũngũ. Na nyumĩte kaunti ya Laikipia. Yes. Kũrĩa Nyahururu. Na ndutaga wĩra na kambuni ĩtagwo Upjob Online. Ĩrĩa twĩna app ĩrĩa ĩrarehe mĩeke mĩerũ ya ũrĩa andũ makonektaga makĩenda service na arĩa maraheana service. Yes. Na nĩgetha makahota gũkorwo magĩthiĩ na mbere na improve economy. Nĩ wega mũno na wa mũico nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jacob. Jacob kũhana atĩa rũcinĩ? Nĩ kwega mũno wa gĩthĩnji na niĩ njĩtagwo Jacob Maina. Nyumĩte kũrĩa mwena wa Kinangofu no ndutaga wĩra na kambuni ĩtagwo Africa Truck. Tũteithagia ene ngari na andũ a motorbikes kuona kũrĩa motorbikes ciao cirĩ kana ngari kũrĩa cirĩ ciatinda kũ tũkamateithia nĩguo nacio ngari icio cikamateithia gũthondeka mbeca ciao. Nĩ wega mũno nĩguo kamwe nocio wa studio nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria na inyuĩ na tũmenye maũndũ macio mothe mũreka na makĩria mĩeke ĩrĩa ĩngĩoneka ya mawĩra acio nĩ arĩa twĩnao gũkũ thĩinĩ wa studio na no akigua tũgĩcoka mwena ũrĩa ũngĩ wa studio nĩguo tũkĩaranĩria nao na twaranĩrie maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa mĩeke ĩrĩa ĩkuo ya mawĩra na mĩeke ya technology tũkinyĩtie ha tondũ tũrathiĩ tũkĩrwo atĩ mĩeke kana ũndũ wa technology nĩguo ũrarehe kana nĩguo ũrathondeka mawĩra marĩa merũ maroneka. Nĩ tũgũcokereria thutha kahinda gatarĩ kũraya twĩna ageni acio ndakwĩra thĩinĩ wa studio tũkĩrora ũhoro wa technology nĩguo ũthii wa na mbere wa kĩrĩu na maũndũ ũngĩkorwo na kĩũria kana woni no ndũmĩre kũgerera namba itũ ya SMS ĩrĩa nĩ 222 thĩinĩ wa studio. Tũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya.